Thutha wa guthamirio bũrũri-inĩ wa Canada utuku wa ira mũtongoria wa gĩkundi kĩrutire mũkana KNRM Miguna ũrĩa ũkoretwo arĩ moko-inĩ ma borithi kwa ihinda rĩa thikũ ithano thutha ũcio gũthitangwo rĩu nĩ arekereirie ndũmĩrĩri yake kũhĩtũkĩra nyũmba ya mohoro ya BBC. Well, look, Mr. Miguna. Well, you know, as you all are aware, I was abducted from my house last Friday by people who did not identify themselves as the police. Ndũmĩrĩri-inĩ yake nĩ athiĩte na mbere kuga ndĩrathamirio bũrũri-inĩ wa Canada utuku wa ira ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na gatiba kuona ihoto ciakwa nĩ ciagararĩtwo. They wanted to keep me. They wanted to continue to humiliate, degrade and torture me, but the court refused. So, and it was proof that they had me. They couldn't deny it because they had produced me in a different court at the border of Kenya and Tanzania. And they decided the best thing to do is get rid of him. No athiĩte na mbere kuga nĩ ndatharĩkĩirwo nĩ andũ matanyihĩre 34 thaa 11 cia ũtukũ gatano ga kiumia kĩhĩtũku arĩa matemenyithanirie nĩ ana thutha ũcio gakorwo hingĩrĩtwo kwa ihinda rĩa thikũ ithano. And where did they take you to? They took me to all manner of locations. They took me to at least 6 police stations. The first station was Kiambu Police Station. The second one was Githunguri Police Station. The third one was Lari Police Station. The fourth one was Inland Container Depot Police Station. The fifth one was now the airport. But in between, they took me to Kajiado, purporting that I was supposed to go there and answer charges. Na gĩtetera kĩhoto gĩake ta Mũkenya ũciarĩirwo gũkũ, Miguna akauga ndirĩ ndacenjia passport yakwa na ũguo mũhuhu wa kuga ndirĩ Mũkenya ndũrĩ na mũthingi. Na kũrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i ndarĩ na watho wa gũtacũkia ikinya rĩa kuga ndiaciarĩirwo Kenya. Nĩ augĩte arĩ na muoroto wa gũthondeka ndundu ya mawakiri arĩa megũtigĩrĩra nĩ mang'ethanĩra na thirikari kĩwatho. Nelson Havi nĩ ũmwe wa mawakiri arĩa mamũrũgamĩrĩire. Can be taken for a ride for all these 5 days, then who else in Kenya can be able to seek and enjoy justice? It is for that reason, therefore, that we want a firm determination by the court, directed towards the Inspector General of Police, directed towards the Director of Migration, directed towards the Director of Criminal Investigation, that they are not above the law. Muthenya wa ira Jaji Ruka Kimaru nĩ araheire Miguna kanya ga gũthitanga thirikari angĩkorwo nĩ aratũngirio mĩnyamaro ihinda rĩrĩa araikĩtio ngono. I was kept standing for more than 24 hours, and when I was able to sleep, I slept on bare cement cold floor without anything. I have not been able to take a shower since last Friday, even right now, and my feet are swollen. There was a time I thought I was going to get an attack of pneumonia. I demanded to see a doctor. They refused. No thirikari nĩ ĩteteire ikiuga iroire ikinya rĩu kũringana na watho. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kuma ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ yugĩte Joshua Miguna athamĩirio Canada ũkĩrũmĩrĩrwo kĩhengere kĩa 33(1) na 43(1) kĩa mawatho ma ũraiya gatiba-inĩ ya bũrũri. Miguna athamĩire Canada mwaka-inĩ wa 1988 akĩhũthĩra maratathi ma bũrũri ũngĩ kũrĩa aiyũkire ũraiya wa Canada arĩ ũgeni-inĩ na kumanagia na hau akoretwo arĩ raiya wa Canada. Thutha ũcio nĩ aiyũkirie passport ya Kenya mwaka-inĩ wa 2009 ihinda-inĩ rĩrĩa warĩ mũgarũ gũkorwo ũrĩ na ũraiya wa mabũrũri merĩ Kenya ũtangĩkorwo ũteanĩire ũraiya wa bũrũri wa nanja. Na thutha wa gatiba njerũ kũrugũrio, Akenya arĩa marĩ na ũraiya wa nja mabatie maiyũkie ũraiya wa Kenya werũ, no Miguna ndaigana gwĩka ũguo. Miguna arathitangirwo na mahĩtia ma gũtabania mĩhĩtwa ya kwagĩra wathani wa President Mũthure Gĩtĩo thutha wake kũnyita itemi harĩ kũhĩtithia mũtongoria wa NASA Raila Odinga ta mũtongoria wa mũingĩ. Thutha wa Miguna kwamũrithio nginyagia bũrũri wa Canada thutha ũcio thirikari gũtera ikinya rĩayo rĩu mwĩhoko wake ũrĩ kwĩ mawakiri a ngwatanĩro ya NASA arĩa atanyĩte mamũtetere nĩguo acoke na mũciĩ. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndũng'ũ.